Thiko ithano thutha wa President Uhuru Kenyatta kwanĩrĩra ndundu yake ya mamĩnĩsta na kũneana marĩtwa ma andũ kenda erũ kamĩtĩ-inĩ ya mbunge ĩgiĩ wa Murani. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkũgomanĩte kwambĩka mĩhang'o ya gũthũrima andũ aya. The names of the nominees are published and the further publication is by the clerk inviting Kenyans who have views one or other regarding suitability or otherwise of those nominees to present those views on oath by way of an affidavit within the next 7 days. Thikoine ishi mugwanja mundu wothe uri na undu angeenda gukinya mbere ya kamitino abati gukorwa wandikite na tigirire ni aukinya bungeine mbere ya thaa 11 cia hwaini tariki mugwanja mweri wa keri riria wamukiriwa maoni maya ukahingwo. Public Appointments Parliamentary Approval Act gives certain guidelines on what indeed this committee is supposed to do, and it has provided for a template which is used, and the nominees are also given copies of it to make responses in advance, so that so as to make also the work of the committee easy in going through, so that members do not have to engage in issues that may not be necessarily relevant for purposes of vetting. Kuligana na muigana wa uhoro uria kamiti no ikwa mukira kuma kuri muinge marauga ni meharirie kugia na cikaro nginyagia mathaini makiru niguo matigirire ni marikia wira wao. Notithi ile cavithetio gathetini kuri muinge ironania aya kenda maratanyo gwikinya mbere ya kamiti ino na mutratara uyu. Professor Margaret Kobia uria wa muritu ministry ni ya utugata wa muinge na andu ethi aratanyo mbere ya kamiti ino tariki 8 mweri wa keri kuri thaa 3 cia rucini. Arumirirwo ni Honorable John Munyes uria wandikithetio ministry ni ya maguta na wejua mahiga magoro kuri thaa 4:30 cia rucini o muthenya ucio. Ambassador Monica Juma uria wa muritu ministry ni ya maundu maja ya bururi na wonjoria wa kima bururi afatie gwikinya mbere ya kamiti ino mweri 8 mweri wa keri kuri thaa 3 cia miaraho. Thutha ucio arumirirwo ni Farida Karone uria wendekithetio ministry ni ya migunda miako na ukuria wa mataoni kuri thaa 8 cia miaraho o muthenya ucio. Na Honorable Peter Munya uria wendekithetio ministry ni ya gwataniro ya mafururi ma Africa ya irathiro aratanyo gugakorwo wa muthia muthenya ucio wa tariki 8 kuri thaa 9:30 cia hwaini. Gukirira muthenya wa tariki 9 Keriako Tobiko uria wa murito ministry ni ya maria maturigicheirie na mititu niwe uratanyo gugakorwo wa mbere kuri thaa 3 cia rucini. Arumireirwo ni Simon Cherugui uria wendekithetio ministry ni ya mai uria uratanyo gugekinya mbere ya kamiti o muthenya ucio wa tariki 9 kuri thaa 4:30 cia rucini. Na Honorable Ukuli ya Tani uria wendekithetio ministry ni ya wira niwe uratanyo gukarumirira kuri thaa 3 cia miaraho o tariki icio 9. Wa muthia mbere ya kamiti ino atanyitwo gukorwo ari Rashida Chesa Muhammad uria wendekithetio ministry ni ya mathako na unduire kuri tariki 9 thaa 8 cia miaraho. Ota cikaro iria ingi cia guthurima maabitha a thirikari cikaro ici ni igakorwo ihingurĩtwo kuri muingi. Raia wothe e free ne na uhuru wa guka guthikĩrĩria kamiti ino ikiruta wira ucio kuma mweri mugwanja mweri 8 mweri 9. Thutha wa kurikia cikaro cia guthurima andu aya kamiti ino ni igathie keheri-ini gucokaniria riboti yao matanacoka guka kumitemania bunge-ini niguo ihitukio kana iteanirio. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.